Mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie taũni-inĩ ya Mũkũyũ werekeirio wabici-inĩ ya ngavana wa Iria, no marĩ njĩra-inĩ makora gĩkundi kĩa nyanake iria ikũmetereire na nditimũrano yambĩrĩria. Thutha wao gũtorio hinya, mũrũrũngano ũyũ watwarwo nginya kĩhingo-inĩ kĩa wabici ya ngavana kũrĩa rĩu maabitha a borithi mahamũrithirie ikundi ici cierĩ. Kĩama kĩa aruti a wĩra a kambuni cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kiugĩte ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ndabatiĩ gũtonyerera mĩhang'o ya kambuni cia maĩ. Watu wanaleta askari. Hata askari wanataka maji. Unafunga maji na tukija kufungulia unatuletea. In fact, they are very good. Mimi nimeshukuru hawa na nitazama hivyo. We need to talk and we need to bring out issues that are hard hitting, especially where water is concerned. We cannot allow for water to be taken over the way it is being taken over. Thutha wa macio mothe, ngavana Mwangi wa Iria na arũmĩrĩri ake mathikia wa mbeũ kũrĩa maĩ mekĩragĩrwo ndawa na aruti a wĩra a kambuni ya Mwasco arĩa mauma kuo mahamũrithio na mbara na maĩ mahingũrĩrwo. Mekwendaga gũtua atĩ tondũ nĩo moĩ kũrĩa maĩ mahingũragĩrwo na mahingagwo, atĩ mahinga nĩ matũthimĩra rĩera andũ a Murang'a. Na nĩ thoni nyingĩ mũno mũthuri ta ũcio, na ndĩrenda gũcokera, na ndĩrenda oke tũranie kaĩ mĩaka ĩkĩrĩ yake andũ aitũ. Mĩaka ĩgũkinya 80 harĩ maũndũ tangĩka. Mwena-inĩ wake ngavana wa Iria augĩte ndegwĩtĩkĩria thirikari nene kwambĩrĩria tabarĩra iria ĩtanyĩte kũgerera kambuni cia maĩ. Ndahũrĩra PS wa Irago tondũ anyake nyitanĩte nao matũhihinya gũkũ Murang'a. Aranjĩra atĩ nĩarahĩtũkirie atĩ nĩarahĩtũkirie atĩ gwakwo college ya maĩ Murang'a, no atĩ andũ a Murang'a makombe bilioni 4 irehagwo nĩ andũ a maĩ, atĩ Mwasco nĩ ĩgwĩtia andũ ma Ngai wa igũrũ andũ akwa matikũrĩha icio. Na ndĩroigire ũndũ ũmwe ĩyo ndĩrakwo tondũ ũraka college ũthomithia andũ a Murang'a kũnyua maĩ kana hihi gwĩthamba na maĩ. Mbara ya maĩ gatagatĩ ga kambuni iria iheanaga ũtungata wa maĩ na thirikari ya kaunti ya Murang'a no ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gũkũ mũingĩ ũrĩa ũheagwo maĩ ũgĩtigwo ũtarĩ na wa gwĩka. Inooro TV kuma gũkũ kĩa wa mbeũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.